Ici no imwe cia nguraro iria Pius Mugambi atigĩtwo akĩhonia thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo matanyihiire 5 a thukuru rĩa thomithagia wa Oldonyiro mwena wa Isiolo ya Rugongo. Thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũcũngĩrĩirwo nĩ itua rĩa mwarimũ ũyũ rĩa kũria arutwo matige kũrĩanĩra thani-inĩ ĩmwe marĩ thukuru. Kũringana na Mugambi, arutwo aya mamwoheirie akiuma nduka-inĩ ĩmwe thutha ũrĩa mamũtharĩkĩire na kũmũhũra mbara ya magũrũ na moko, na rĩrĩa onire matiratigana nake ona thutha wake kũgwa thĩ, hau niho ambĩrĩirie kuga mbu na akĩhota gũteithĩrĩrio nĩ abitha ũmwe wa borithi. Athire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Oldonyiro mbere ya thiĩte thibitarĩ. Nilikuwa natoka kwa kantini ya polisi kitu masaa ya 2:30 na hotel line hapo. So kufika katikati kwa barabara, mimi nilikuwa natembea polepole, sikuwa na haraka, sikuwa na natarajia kama naweza kuwa na attackers. All of a sudden kuna mtu alitongezea, huyo kijana akanipiga na akaniambia nitakuua. Bahati mzuri vile nilinguka niingia kwa mtaro, rungu ya pili kanikosa. Kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Thamburu, anake marĩkia kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa Mĩrani magĩrĩire gũkorwo makĩrĩanĩra thani-inĩ ĩmwe, no mwarimũ eciragia atĩ nĩ ũndũire ũtagĩrĩire gũtenderio arutwo marĩ thukuru. Ninaomba wasee wa mashinani, wasee wa Oldonyiro waweze kuketisha vijana chini na waseme hakuna murani yako shule, ni mwanafunzi yako shule ambaye anaongojea kupata kutoka kwa mwalimu. Kwa hivyo hiyo jambo ni jambo ambaye alifurahishi, maana huyo mtoto hata kama amepita tu katika harika fulani, yeye bado ni mtoto ambaye ako chini ya wazazi, ako katika chini ya sheria ya nchi na ako katika chini ya mila, na hata hakuna mila inaruhusu mambo kama hayo. Wamekosea. Nĩ gĩko kĩmendereirio na njĩra nene na makĩria nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Kuppet kaunti-inĩ ya Isiolo, ũrĩa ugĩte thĩna ũyũ wa arutani gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo ao nĩ ũkoretwo ũkĩongerera na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio, amu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ na macira mangĩ ta maya matatũ ĩndĩ matirĩ matuithanio, na nĩkĩo orĩtie thirikari ĩingĩrĩre na kwarĩrĩria thĩna ũyũ nĩguo arutani matige gũikara na guoya. We cannot stay here watch a teacher akuwa nataka kuuliwa. He was almost being killed. Sisi kama Kuppet tunaomba ya kwamba the county government, not the county government, the county director and the county minister of education should take action. Actually hata kama ni kufunga shule, hiyo shule ifungwe. Imehatarisha maisha ya walimu. Wanafunzi wana attack walimu na hakuna hatua moja tunaweza kusema imechukuliwa ya kudhibiti hali hiyo. Kwa hivyo sisi ambao tunafunza watoto wale, ni wakati ambapo sasa tunasimama na kusema hatutakubali hili, kwa sababu mwalimu kabla aweze kufunza pale vyema lazima akuwe amehakikishiwa security. Mugambi augĩte arutwo aingĩ matikoretwo magĩthikĩrĩria arimũ ao thukuru-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte arimũ aingĩ magĩikara na guoya, na nĩkĩo rĩu arahoya commission ya motungata ma arutani ĩmũthamie kuma mwena ũcio, amu rĩu atigĩtwo na nguraro o hamwe na guoya wa gũtharĩkĩrwo rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.